Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rironeneha muno. Twitaga Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nikuo ukwionera, ukwiiguira, ugwithomera kirikaniro kia mundu na Ngai. Mahoya-ini ma rucini, kigongona-ini gio thingu no theru, ukireherwo ni ndungata cia Ngai uria turaga muoyo. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni sana. Uhotine waku na uthamaki na uole. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ ngatho muno Ngai, nĩ ũnjĩkĩte wega muno, ũkaragwo ũrĩ wa bata muno ũtũũro-inĩ wakwa. Korwo ti wendo waku na tha ciaku, ndingĩmenya kũrĩa ingĩikarire rĩu. Baba, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku ũtathiraga. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo, ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũtugi na tha ciake mwaka-inĩ ũyũ. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tha ciaku, wĩhokeku nĩ waku, utugi-inĩ waku, kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku. Nĩ ũgoka tũmũthathaiye. Tũmũgoce na nyĩmbo. Ndĩmũgũra na thakame. Na tũmũhoe na mana roho. Kanitha waku wĩigĩrĩirwo metha-inĩ, ũracirĩrwo ũrĩa ũgwĩkwo. Ndagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri. Caĩra kĩgongona gĩaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ haha nĩ tondũ waku. Niwe tũkire gwetha.
gũtũguũrĩria tu gũtwĩhithũrĩria hitho iria cirĩ ũhitharu-inĩ ũgatũma tũkũmenye tu ũgatũma tũgũtaũkwo tũkamenya nĩ kũrĩ njĩra ciomotho cia kũrongoria ngai cia mĩhianano no ũkamenya ũgatũma tũguũkĩrwo nĩ njĩra ĩno njeke njĩra ĩno ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma twakwambararia tu twakũnenehia tu twagũtũgĩria tu twakũgoca tu nĩ gũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku nĩ gũtũma tu tũkũmenye nĩ gũtũma tu tũkũrongorie nĩ gũtũma tu tũkũinamagĩrĩre ngai witũ nĩwe twathathaia na oroho tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari agĩtũtongoria thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo marugĩte irio cia ng'endo nĩkĩo ũraigua ng'endo nĩ igathimwo nĩ irio iria ci nyũngũ-inĩ ng'endo nĩ igathimwo igũrũ rĩkarohora ko taraigua maandĩko moigaga atĩ igũrũ rĩkĩigua andũ erĩ maranagĩria ũhoro wa Ngai marugaga irio nyũngũ iria manetwo irio ciao igĩkenia Ngai akiuga marĩtwa mao iria ciarĩ nyũngũ-inĩ ciao marĩtwa mao nĩ maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene nĩ tarĩki 31 mweri wa 12 kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 Theophilus Church Githurai 44 ĩ harĩa along Kamiti Road Sokoni Stage kũrigania na Econ Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket nĩ ũgoka tũrathimo hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wĩra-inĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ ithe witũ, na mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ arotũma wega na ũtugi wake ũmũigane. Nĩ mahinda ndaingĩra ndĩ live, na ũmũthĩ ti mũthenya witũ wa kawaida kũingĩra, no nĩ ndĩroigĩte nĩ ngũingĩra nĩ tondũ ndĩrenda kũigua kana nĩ mũranjigua wa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa ngwenda ĩmũkinyĩrĩre mambura-inĩ maya ma Christmas. Nĩ mũtũmagĩrwo ndũmĩrĩri njega cia Christmas, na mũgatũmĩrwo maũndũ mega ma Christmas, na nĩ wega ona niĩ kũmwenyũrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, na kũmwenyũrĩra mũgate ũrĩa ndĩ naguo wa Christmas wa andũ arĩa twendaine nao, wa andũ arĩa tũnyitanagĩra nao, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre harĩa tũkũingĩra. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wĩ igũrũ mũno, we ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe me ng'endo-inĩ. Ndaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona gĩkagarũrũka gĩa kĩrathimo, atĩ Jehova amenyerere andũ aya Mwathani makiumagara na makĩhũndũka. Niĩ wĩra wakwa no kũmaririkania ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, na ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia kũna. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Rĩrĩa Ayubu akoragwo Ngai kĩgongona kĩa macokanĩrĩirie ciana ciake, ametaga akamarugĩra makarĩa na makanyua. No rĩrĩa maranyua na mararĩa ona maranyua ndibei Ngai kĩgongona kĩa ma, we athiaga keheri-inĩ akahera mawĩhia na mawaganu ma ciana ciake. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ciana ici gũkena na gũcanjamũka, ihinda rĩrĩa rĩũĩkaine ũguo nĩ thĩ yothe. No twĩtigithũkanĩtie na magongona morĩa mũru Saitani, tũgetigithũkania na magongona morĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa nduma, tũgetigithũkania na magongona morĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũragani, tũgetigithũkania na magongona morĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa kũharagania na kũhurunja. Ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa kĩgongona gĩa kũharagania andũ aku na wĩra wa Ngai, twetigithũkania nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani,
Ndumiriri ino ni nditu na ni yaku wigocithie nayo. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini kwanecirio ni gikeno gukagia maithori. Kwanaharirio kuria na kunyuo gukagia na kieha. Nowe niwe utumaga maundu mothe magacire. Twitithukanĩtie na magongona mothe ma Saitani, tukeyohithania na wega wa Ngai na kiugo kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia ona gikagarũrũka. Arĩ othe marĩ ikeno-inĩ aitu ndamahitha mwanya-inĩ kiugo-inĩ giaku, ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩao. Arĩ othe maroimagara na nĩ akĩgongona gĩkĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Ngai. Ngĩgũthaitha na wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ tondũ me maruga-inĩ. Na tondũ maruga makoragwo maharĩrĩirio mũhuro wa riũa na makoragwo me mathĩ. No andũ matirĩ mataũkwo maruga makoragwo me magũkũ mũhuro wa riũa. Maruga maya mothe ma mũhuro wa riũa andũ aku maharĩrĩirie ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩamo. Arĩa marĩ aitũ ndamahitha na ndamatigithũkania na mĩtino yothe. Ndĩmatigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, na ngamatigithũkania na mũbango wothe wa kuma kusimu. Ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya andũ arĩa aganu na arĩa aiti thakame. Ndĩmaririkanie na ndĩmere ũhoro wa mũtharaba wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩmere ũhoro wa gũkũngũiya Jesu nĩ aragĩra kanitha. Ucio niguo wina bata na niguo tubatie kurongoria muno. Maya mangĩ ma kũrĩa na ma kũnyua no mage gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twendete. No ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ mwana no mwana mbere ya mũciari. Kĩrĩetia ndangĩtia mũgate anengerwo ihiga. Ndangĩtia nyama anengerwo kang'aurũ kana nyamũ ya thĩ. Na tondũ metĩtie gĩkeno na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Ngai. Ngĩthaithanĩrĩra ciana cia kĩgongona gĩkĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus Church, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus Online Members, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndĩna ndũmĩrĩri ĩtiganĩte igũrũ rĩao, o kũmera maikare maririkanĩte Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha. Gĩkeno gĩa thĩ nĩ gĩgũthira, maruga ma thĩ nĩ megũthira, maũndũ mothe marĩa manaharĩrĩrio nĩ megũthira. No kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiĩcenjia na gĩtiĩgarũrũka. Reke Ngai kĩgongona kĩa makũngĩkorwo nĩ kũrĩ makwĩhĩtie na nĩ akĩgongona gĩkĩ, na maharĩrĩirie gũkwĩhia kuma rĩu gũthiĩ nginya rĩrĩa thigũkũ igũkorwo igĩthira cia thĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu make. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe niĩ. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Makambuni mothe nĩ matumanagĩra message. Makambuni mothe nĩ mendeithagĩria andũ thigũkũ njega. No na bũrũri no wendekithagĩria andũ thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. No niĩ ndendithĩria andũ aya thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ndamagitĩrithia hinya-inĩ wa ndamathia ya thĩ. Ndamagitĩrithia ũgwati-inĩ wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani. Na ndamendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ aku. Mathare no mahonokie ũgwati-inĩ o wothe. Matigithũkanie na mĩtino yothe Ngai. Matigithũkanie na ikuũ ciothe mũrĩithi mwega. Tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Aingĩ moimaga wega-inĩ waku ndagĩka-inĩ ĩno. Aingĩ magũragwo na makagũra na ihinda-inĩ rĩrĩ. No nĩ kĩhiko gĩtakinyanagĩria ithimi. Aingĩ maganaga makoima hiko-inĩ ciao no tondũ wa ikeno cia thĩ. Magatharania marĩa na manyua mwathani ona marĩo magokĩra kũina magoce ndamathia. No nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ. Ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na maruga mothe ma mũhuro wa riũa. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ikeno ciothe cia thĩ. Tũkeyohithania na gĩkeno kĩa matu-inĩ gĩa kũmenya tu na gũtaũkwo Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus Media Limited, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndeithĩtio nĩ Ngai na hotithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩaranĩria na inyuĩ, tondũ nĩ njũĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ megũkorwo me ng'endo-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo marĩ matũũra maya na marĩa mangĩ. Na nĩ ndamũthomithĩtie last year omwe o hĩndĩ ya Christmas ĩkuhĩrĩirie, na tũgĩthoma o ibuku rĩrĩa Ngai witũ atũteithirie gũthoma. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mekũririkana, na mwaga kũririkana nĩ njũĩ no ngũmũririkania, na ngĩendithĩria andũ moimagare wega, na ngĩra andũ mathiĩ na thayũ wa Ngai na mathiĩ na thayũ wa gĩkeno. Nĩ tũrũmagĩrĩra watho wa thĩ na tũkaũtĩĩa mũno, no watho wa Ngai witũ nĩ ũriganagĩra hanini. Watho wa Ngai witũ nĩ twagaga kũwambararia mũno. Ũrĩa thĩ ĩrakũngũĩra tiguo niĩ ndĩrakũngũĩra, tondũ niĩ nĩ gũcaya ndĩracaya nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, Ngai witũ amũteithirie, ciana ciake ikĩruga maruga, ikĩrĩa na ikĩnyua, we agakoragwo ekeheri-inĩ agĩthaitha Ngai na akĩhoya Ngai, akĩra Ngai, ciana ici ciakwa ciaya gũkorwo nĩ ikũrumĩte na ngoro, akahera mawĩhia na mawaganu ma ciana ciake. Ciana ciakwa nĩ kumagara ciumagarĩte, igathiĩ thigũkũ mĩena yothe na iumaga rũhuho. Nĩ ngũmwendithĩria ihinda rĩega rĩna Ngai mũnene, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo mũkũrĩte mũkĩwĩka, na nĩguo mũtũrĩte mũwĩkĩte mahinda marĩ mothe, na gũcenjia ũhoro ũcio kana kũũgarũra no ũhũrirwo na mahiga, ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Paũlũ aikaririe thĩ nĩ kĩama kĩa Areopago, tondũ nĩ ũrũmĩte thĩinĩ waguo, tondũ nĩguo twakorire tũkĩũkora. No nĩ ngwenda kwarĩria ngoro yaku na meciria maku, na nĩ ngwenda kwarĩria ũtũũro waku wĩ ikeno-inĩ iria ũrĩ. Ndĩrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 142, Psalms 142, na nĩ tũgũthoma nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgũkorwo ũgĩka. Niĩ ndutanaga kiugo kĩa Ngai, ndutanaga ũhoro wa ciathĩ na mahinda. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya nĩ ndutanaga ũhoro wa ciathĩ na mahinda, no ihinda rĩrĩ ndĩraringĩrĩrio nĩ Ngai kwĩra andũ o maingĩre thĩinĩ wa hema, na rĩrĩa andũ makenete mũno matiririkanaga kũhoya, rĩrĩa andũ mahũnĩte mũno na makanyua mũno matiririkanaga kũhoya. No nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa ciana ciaku, ona nĩ tondũ wa tũcũcũ twaku na tũguka twaku. Ũguo ngera Ngai akũririkane tu na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 142. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũtwarane hamwe ariũ na arĩ a ithe witũ.
Ngukaira Jehova na mugambo, niguthaitha kugithaitha Jehova ona mugambo. Ngukaira Jehova na mugambo uria hete, na ninguthaitha Jehova na mugambo uria hete, na mugambo uyu ngurekereria na nguruta mbere ya Jehova ni tondu waku. Ndugame mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa ciana iria Ngai atuhete cia kiroho, na nigetha njaririe Jehova iguru ria ciana ici. Niciumagarite miena yothe na yumaga ruhuho, Ngai witu aromugitira na aromumenyerera. Ngai witu aromuhe ugi no menyo no tauku wa mahinda maria turi, tutikae kuria na kunyua twiriguo na twage gukurana uhoro wa Ngai uria we. Ni ihinda ria kwanirira na kuga kiria kiri thiini wa ngoro citu, kiria kiri thiini wa ngoro yakwa. Mugambo uyu Ngai urogukinyirira wa gukaira athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aria mekumagara na aria meguthii guceranira mundu na uria ungi. Reke matikae kuriganirwo niwe, reke matikae kuma kiugo-ini giaku, reke maikare wira-ini waku ni tondu ni andu aku. Tathikiriria uigue raini ya keri tondu ni tuguthoma na no tuguthie tugikiarangagia. Maandiko maroiga atiriri, uhoro uria uranjaithia nguiturura mbere-ini yake, ni kumuonia ngumuonia minyamaro iria ndi nayo. Riria ngoro yakwa irahoteka thiini wakwa, we ni ukoragwo uwi haria ngugera. Njira-ini haria nguthiira ni manyambiire mutego. Mwathani arogocwo. Haria hothe uguthiira, menyerera ndugakorwo wambiirwo mutego, na ni wega kwiiturura na ni wega kwiaria, na ni wega kumuonia minyamaro iria ndi nayo. Ni njui ni wihingite miaka miingi utekunyua njohi na utegwika maundu ma waganu, no wainuka mucii ni njui ni ukung'urithia kanini, ni ugutahirio kanini, na wirwo kuu gutiendagwo urimu. Ni mitego miingi muno wambiirwo, uririkane uguo ni wega nguririkanie, na ndirakuririkania ni tondu ni ngwendete, na ni uri fario muturire-ini wakwa. Ni wambiirwo mitego miingi kuri ukugerera, ni wambiirwo mitego miingi muno ya gukurunda wi mwanake, wi muiritu, wi mutumia, na ni wambiirwo maundu manene maikeno nyingi no tangihota kwiiturura na wirute thiini wamo. Muru na mwari wa ithe witu ndungiuma thiini wamo. Menyerera ndugakorwo ni kuri na mutego wambiirwo uguikie mirimu-ini ya HIV. Menyerera ndukae ni kuri mitego wambiirwo ya kuhikithio kia hinya tondu ni wagia nda. Menyerera gutigakorwo kwi mitego wambiirwo ndukagie ihu ria muthuri wene, ria mutumia wene, muthuri ya athuri matikigiaga ihu. Ngai witu arokugitira na arokumenyerera. Menyerera ndugakorwo kwi mitego wambiirwo ukorwo niguo uguthukia wanake waku, na ukorwo niguo uguthukia uiritu waku. Menyerera kwi mutego wambiirwo wa kuhikithio kia hinya ni tondu wa ikeno iria ihaririirie kuingira thiini wacio. Gikeno o giothe nikirehage thina, celebration yo ciothe ni irehage maundu macio. Uguo ni wega nguririkanie na ngwire njira iria uragerera no ukorwo wambiirwo mutego. Uguo ari na ithe witu, na ni wega kwimenya na ni wega gwitaukwo. Ni njui ni uthukumite miaka miingi, na ni njui uthukumite mwaka mugima kana mieri miingi, na we ndukinyuaga njohi, we wi muhonoku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na kwanyu mucii ni njui kwina guest together, andu ni maracemania, na ni ugukirwo kigure mburi, no menye mburi ndiharurukagio na mai. Thigino yaku ndukamigurithie njohi, thigino yaku ndugakenie andu na ndibei nayo. Ririkana ucio ni wira uria uhetwo ni Ngai, umugocithie na umuteithie. Irio cia kuria andu ni marie, matua kuharurukia mere mathie tapu-ini cia hau nja, kana mai maria matahagio na njagi nduramu-ini,
mundu aharũrũkie no ndugakore wi mutego-ini ndugekore wi mutego-ini wa kugurira your brother njohi wa kugurira your sister njohi kugurira your cousins njohi tondu ithui the feelers ni turi matigo maria tukorwo tutuite tutiikaga undu tukenia andu ndugathii indo-ini cia kuria uramenya no wambirwo mitego a miritu na mitego ina ruo mwathani Ngai witu arogocwo eni muraigwa uria ndiroiga kana hihi nini ndireyariria muraiga we mutherikia kwaria haria kibeti-ini we akibishop witu wona warikia kwaria twire ai hindi ya gikeno ri mundu o wothe ni abatie ni gukena ndiragirio kene ndiragirio kungwire kiria thira kungwira no ni gwenda umenyerere ngwataniro yaku na Ngai umenyerere ni ti uria ndutaga wira ati ai ni muciare ngoro-ini yakwa aciarirwo tenene hindi riwe na mieri iri Jesu Kristo aciarirwo rimwe na ria kuigana Bwana asifiwe sana tiri nyumba cia ageni ungithie ndungiona rumu na gwiciria nikio ukona mathina macio ni ugukorwo na mitangiko mingi Bwana asifiwe sana tondu andu meikeno-ini no menya gikeno-ini giki ni wambeirwo mitego mingi na hakorwo ndiroiga unjire ni twaigua na ni mahali undu uroiga Bwana asifiwe sana na nini njui muri ahonoku na ni mwendete Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno no wakinya mucie ukagwithio ni your brother ukagwithio ni your sister ukerwo tiga uhonokio wa urimu tugurire iri mihehu ugakigura iri mihehu ugatiga urimu Bwana asifiwe sana na undu uyu no ndawaritie last year na ni hari mutumia wacokire kuruta uira leta na ngikena muno na ngikira Ngai ni thengio ni tondu kiugo giothe Ngai akirekagiriria o ihena uria urendwo aigue na nyite na mugambo wothe wa Ngai umaga kuri Ngai ni mugambo wi hinya muno na ni wega gukuririkania ni ndenda gukuririkania tu uri muhonoku na ni wendete Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni njui ni uhaririirie maundu maingi na maundu macio haririirie ni ndiraregana namo no menyerera ngwataniro yaku na Ngai ndirarua nawe gukorwo wina family yaku no ndirarua nawe kuri mitego iri ungikorwo wambeirwo ndirakuririkania ni kuri mitego ungikorwo wambeirwo nuona kairitu kau gaku kanini kena miaka 5 gatuitwo cuwe uria warugaga njohi uguo ni gegukundio njohi ni mamawe kahi kau gaku umenye ni hindi karagimarire kana ni hindi karorete kugimara mwaka uyu ngimenye mweri uyu niguo mweri watu ni wona kana kangania karanyuire ngirathi ngima gego iki kayora DJ ni TV iki nona kana kangania karanyuire sufa gego iki like father like daughter like father like son icio nicio ikeno iria murorete thiini wacio na monocio wamumenyeria gacohi kau wamumenyeria tundu tu kumuruta thiini watuo tondu araherwo njohi iyo ekihumo-ini kiayo rigukorwo riri igongona ekihumo-ini giake rigukorwo riri igongona rio uru wothe urerekeria kuri mwana ucio ni igongona riuru na gwiciria kumuririkania mitego iria mwambeirwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ni nyuma nyingire tene na ndatinda na mihango hapa na pale na ngwenda gukuingira mathaa maria nyingiraga no ndakinya guku thaa 1:30 ndoiga atiriri
tondu ndiraigua ndi na nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno marĩa Ngai witũ andarĩria, na ndagĩkena na ndera Ngai nĩ thengio, na ndera Ngai ũheaga ihinda rĩa kwaria na andũ aya, ona korwo nĩ gũikara maraikara ta marigĩtwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na nĩ ũrĩa Ngai witũ ahana, njikare ngĩmaririkanagia tu, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Na nĩndokĩra ndĩthekereire mũno tondũ ndarahũrwo nĩ araika Ngai. Mwathani arogocwo. Ndokĩra ndĩ mũndũ mũkenu, mũndũ mũcanjamũku, na ndera Ngai ũndũ ũyũ rĩ uma Ngai-inĩ, na ndera atĩ ndũmĩrĩri ĩno ti ya andũ othe. Nĩ kũrĩ mekũigua no matikũnyita, nĩ kũrĩ megũthara ciana ciao ũgwati-inĩ wa families, nĩ kũrĩ megũkinyũkia ikinya, nacio nĩo ndĩna bata. Ngoro icio rũĩrĩra ngoro icio, ndaitĩra ngoro icio tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa mambĩirwo. Na ndoka rĩ no ibuku ndahumbũria ndona ũrĩa Ngai witũ arenda ngiuge. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera. Mwathani arogocwo. Ngai arogirĩrĩria ngoro cianyu kũhoteka nĩ ikeno iria irĩ thĩ. Ngai witũ arogwethera njĩra, na Ngai akuonie harĩa we ũkũgera, nĩgetha ũhũthie mbara na ũhũthie maũndũ. Mwathani arogocwo. Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra nĩ manyambĩire mĩtego. Mĩtego ĩno wambĩirwo Ngai arokwehereria, Ngai arowehereria ciana ciaku, tondũ ona tũirĩtu tũu twaku twĩ thukuru nĩ tũkumĩra na hau kambĩ-inĩ ya kũu kwanyu, na no tũgũthiĩ tũgucie gathigara, tũnyue kabangi kanini, tũnyue gacohi kanini, tũhũre kaũmaraya kanini, agĩcoka ekumĩtie mũirĩtu egũcoka mũtumia. Mwanake ũcio waku ekumĩrĩte ũguo mũndũ mwanake gathirange egũcoka mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũmenyerera nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgera ona rĩrĩa ũrahoteka. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria. Kaingĩ na kaingĩ ngoro nĩ hotekaga nĩ maũndũ maingĩ, nĩ hotekaga nĩ tondũ wa environment ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ anyu nĩ wendaga gũikara arĩ we original. Tiga kũreka ngoro yaku ĩhoteke, tiga kũreka ngoro yaku ĩtorio nĩ kĩhumo gĩaku, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa kĩhumo gĩaku kĩriragĩria nĩ tondũ wa ikeno cia thĩ. Kĩhumo gĩaku gĩtorie na wega wa Ngai na kiugo kĩa Ngai, na reke andũ mamenye we nĩ woimire cioho-inĩ cia waganu, nĩ woimire cioho-inĩ cia ihumo ciaku, ũguo ũrarũĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Ngenda tu o gũkũririkania ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ, nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe nawe. Ngai witũ we nĩ akoragwo oĩ harĩa ũkũgera, na harĩa ũgwetha ũgerere Ngai witũ egũkorwo arĩ hamwe nawe. Ũguo Ngai witũ akũgitĩre ihinda-inĩ rĩrĩ, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Menyerera ndũgacoke thĩna-inĩ, tondũ ũngĩthiĩ thuya-inĩ ndĩngĩaga gũkũrũma. Ũngĩthiĩ ngũha-inĩ ndũngĩaga gũkũhwo nĩ ngũha. Ũngĩthiĩ handũ hena ikeno cia mĩthemba, wage kwĩmenya na wage kũmenya njĩra ĩrĩa ũkũgerera, no wĩkore wĩ thĩinĩ wa ikeno icio, na uge ni kweli wewe sio mumama, na wewe hautakunywa soda tena, mimi ni mtu mzima. Na ndithũkũmaga tũnyoni atĩ ndaikia rĩera-inĩ tũkombũka. Mĩario ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ Kenya nĩ mĩario ĩngĩgũthekia. Mwĩciragia ndĩrathiĩte Nairobi kwĩrorera nyũmba, nĩ ndoka, ĩkai ũrĩa wothe mũrenda gwĩka, kĩrĩa wothe mũkwenda mũnjĩre. Ũgakĩheo bajeti nginya ya indo mũndũ angĩnyua imũrĩe. Gĩkeno gĩkĩ kĩoimire kũgĩa Christmas. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ wa ũtuĩria wega maandĩko-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ wa ũrora na ũbarĩrĩri mwega. Menyerera ndũgakorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa andũ. Menyerera ndũgakorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa thĩ ũrĩa thĩ yendaga gũikarwo, wathĩkĩre thĩ ũriganĩrwo nĩ uge wa Ngai. Menyerera gĩtigakorwo arĩ gĩkeno gĩa kwambararia anene a thĩ na thamaki ayo. Bwana asifiwe sana.
ukorwo uri magongona-inĩ matagĩrĩire, unyitanĩire na magongona mataragocithia Ngai, ugĩciria no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ura celebrate gũciarwo gwake. Menyerera mũno, tondũ na rĩrĩa Jesu Kristo aciarirwo gũtiakĩnyuirwo njohi, gũtiainirwo nyĩmbo citagĩrĩire, gũtiekirwo maũndũ ma waganu. No rĩu andũ aingĩ aitũ makũngũagĩra waganu, mekaga maũndũ matangĩgocithia Ngai, mageraga njĩra itangĩteithia Ngai, na atĩ no Jesu Kristo mara celebrate gũciarwo gwake. Atĩ njĩra-inĩ harĩa ũgũthiĩra nĩ wambĩirwo mũtego. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Menyerera mũno, menyerera mũno, ndũgakorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kuma wega-inĩ wa Ngai na hekarũ ĩno ya Ngai ĩkorwo ĩkĩhakwo gĩko, no tũrĩte ũmĩmenyereire. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 142 thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, ndĩrenda gũgũcokera rĩngĩ. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera. Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra nĩ manyimbĩire mũtego. Menyerera ndũgakorwo nĩ ũimbĩirwo mũtego, na menyerera ndũgakorwo nĩ ũtegetwo, nĩgetha ũthũkie. Nĩ ngũcokera rĩngĩ ũirĩtu waku, ũthũkie wanake waku, ũthũkie ũtumia waku ũtũũraga ũmenyereire mĩaka mĩingĩ, ũkorwo nĩ ũingĩririo magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano ũtekũmenya, ũgorwo nĩ kũgerithiria bamĩrĩ yaku ruo-inĩ. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ga kana atĩrĩrĩ, tarora mwena wakwa wa ũrĩo, wone amu hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩndua, nĩ gũkĩaga njagĩte rĩa ngĩro, muoyo wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra. Ndũgecirie kwĩ mũndũ ũracaĩra ũhonokio waku, ndũgecirie kwĩ mũndũ ũracaĩra ũthuri waku, ndũgecirie kwĩ mũndũ ũracaĩra wanake, ũirĩtu, ũtumia waku, no tũrĩte wĩ mũtumia ngatha. Nĩ njũĩ we ndũngĩnyitĩkĩra gũkũ, na ndũngĩhũra ũmaraya, arabu ona we wĩ mũgĩ, no ndũrĩmenya ũkĩgũrithio njohi na thigino yaku, na ũkĩrwo athuri nĩ mokĩragio. Ndimenyaga no maikaragia thĩ, hagũikario thĩ thiĩ ndamenya, no nĩ njũĩ nĩ mokĩragio, na mokĩragio na ithandũkũ rĩa njohi. Na tiwe ũkũmetete thigũkũ kwanya, tũkũrĩa cioĩ wa Dubai, tũkũrĩa cioĩ wa Rũraya, ũyũ nĩwe ũgũkĩria thuri. Rĩu we gĩũkĩria thuri ũrĩ o wiki, no nĩ ndakwĩra ũgĩũkĩria thuri gĩ tũtirĩ nawe. Athuri tũmokĩragia kũrĩa rũracio-inĩ, athuri a Gĩkũyũ, na Ngai amarathime, na Ngai amaririkane, na tũtikoragwo na mbara na rũracio na maũndũ marĩa mangĩ. No igongona o rĩothe rĩrutagwo na kĩgerereri ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmenyerere mũno. Gertrude Priscilla, ndũkerwo ũkĩria thuri akwanyu. Na Njoki Rahab, na nĩ mũndũ witũ ũmenyere mũno mũtikerwo mũgĩũkĩria thuri. Na Wanjirũ wa Njahere Mũcene, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Mũtigokĩria thuri, mbeca cia gũkĩra thuri mũmere bishop wanyu nĩ aretĩtie cia internet, ũguo irakoretwo ciathira, na nĩ mũrona ta itaiganĩte. Wona Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtigathiĩ gũkĩria thuri. Na mokagĩrĩ na ithandũkũ rĩa njohi, na we wĩ mũhonoku, na nĩ njũĩ wĩ chairman wa kanitha, nĩ njũĩ wĩ chairman, no wakĩrwo gũkĩria thuri ũgakiuga nĩ sawa, kĩa thuri magĩũkĩrio. Atumia nĩ mokagĩrio, mũtikerwo mũkĩrie atumia andũ a Ngai, tiũĩ kana nĩ mokagĩrio. Atumia nĩ inyuĩ mũngĩnjĩra haha kana nĩ mokagĩrio inyuĩ. Nĩ wega rĩu gũkĩmwĩra na kũmũririkania na gũkwĩra muoyo waku gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra, muoyo waku gũtirĩ mũndũ ũraũiguĩrĩra tha, ũhonokio waku gũtirĩ mũndũ ũraũcaĩra. Mwathani arogocwo mũno.
Gertrude Priscilla ndoiga ndangĩtĩkĩra we gũkĩria thuri. Njoki Rahabu we kaĩ ndĩkĩ itanona kaĩ ũngĩũkĩria thuri we Njoki Rahabu. Nĩtũkũmũmenya wega andũ a Ngai. Muoyo waku ndĩrenda kuga nginya na mwana waku gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra. Kana gaku kau wĩnako no kaheo njohi nĩ anko no kaheo njohi nĩ anti. Gũtirĩ mũndũ ũngĩcaĩra muoyo wa mwana waku. No ngĩaga kũhoera mwana waku gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa mwana waku. Ona mũiru waku ndarĩ na wĩra wa mwana waku. Kwanja nĩ ũiru araigua. Ona kĩratũ kĩrĩa mwĩkĩrĩte nĩ kĩa 500 na gĩake nĩ kĩa 100. Kĩa wake nĩ 100. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkage ha kũrĩra, ũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atumia matiukagĩrio nĩguo Nancy Wanjikũ aranjĩra. Atĩ no atwĩrire. Ngai witũ no mwega ndona Waithĩra akiuga. Atĩ Teresa Musume, nĩ Teresa Musume tũrendwo atwĩre. Nĩ atwĩre kana atumia nĩ mokagĩrio. Na nĩgetha tũkĩmenye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩhũthũ mũno. No nĩ ndakwĩra tondũ wĩ mũthomi wa Biblia na wĩ mũhonoku na wĩ wa Theophilus, thigũkũ ciothe nĩ njaragĩria andũ ũguo. Igĩũka gũkinyĩrĩra na igĩũka gũcelebrate ngamwĩra nĩ thĩ celebrate. Na gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩikagia mũndũ irima tondũ ũguo tiguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩrĩire gũcelebraterwo nĩ gũciarwo. Njoki Rahabu nĩiga ndangĩtĩkĩra. Nĩ mũiga egũtinda ikaire thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakiehera hau rĩu. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya 5. Nĩ waigua kiugo gĩkĩ ũnyite gũtirĩ mũndũ ũgũcaĩra muoyo waku. Gũtirĩ mũndũ ũgũcaĩra muoyo wa mwana waku. Gũtirĩ mũndũ ũgũcaĩra muoyo wa kahĩĩ gaku kana kairĩtu gaku. Thaa icio na athuri aingĩ arĩa me Kenya, arĩa matigĩte atumia ao Rũraya mokĩte kũhikania. Nĩ waigua? Mũroimwo thutha kumu. Atumia aingĩ arĩa me gũkũ moimĩte Rũraya mokĩte gwetha tũmwana. We nĩ wega kũmwĩra. Gũtirĩ mũndũ ũracaĩra muoyo waku na nĩ wega gũikara na ũthingu na ũtheru. Wĩ kũraihu menyerera nguo ya kĩhikanio. Menyerera. Tondũ mũtumia waku ekũraihu rĩu wĩ gũkũ ndũramenyeka ũrĩa ũreka. Mũthuri waku ekũraihu rĩu wĩ gũkũ ndũramenyeka ũrĩa ũreka kana wĩna kũu ndũramenyeka ũrĩa ũreka. Gũtirĩ mũndũ ũracaĩra muoyo waku. Saitani ndarĩ na tha nawe. Ũguo nĩ wega gũkũririkania na gũkwĩra ũguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Thĩinĩ wa raini ya 5, we Jehova nĩwe ngayagĩra. Njugaga atĩrĩrĩ, we nowe irahĩro rĩakwa, nĩwe rũgai rwakwa bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo. Ugai ameni. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ tũkayagĩra Jehova. Na Jehova nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe irahĩro ritũ. Jehova nowe ũtũkenagia. Irahĩro nĩ kuga nĩwe ikenero rĩakwa. Nĩwe ingĩraha nĩ tondũ wake. Nĩwe ingĩgoca nĩ tondũ wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩwe rũgai rwakwa bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo. Bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo niĩ ngaĩte Jehova nĩwe rũgai rwakwa. No bũrũri-inĩ wa andũ arĩa makuĩte gĩkuũ na ũrũrũ wa kũũraga tũtirĩ ngwatanĩro nao. Arĩa makuĩte ũrũrũ wa kũnina, kwaga gũcaĩra ngoro ĩno yakwa na kwaga gũcaĩra muoyo ũyũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Aya makuĩte ũrũrũ wa kũnina na ũrũrũ wa kũũraga tũtirĩ ngwatanĩro nao. Aya me magongona-inĩ me magigi tũtirĩ ngwatanĩro nao. Aya marainamĩrĩra ngai ya thĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao.
ithuĩ tũĩ Jehova niwe tũkayagĩra na niwe irahĩro ritũ. Semeni amen kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tathikĩrĩria raini ya gatandatũ, tondũ ndikwenda gũkũiga mũno, tondũ okorwo nĩ kũpaki ũrapaka, no ndũgakorwo ũrapaki ũthiĩ ũinũke ũkagane, no igua ũroka ũgocithie Ngai kana wĩ rũgendo-inĩ. Tathikĩrĩria raini ya gatandatũ, thikĩrĩria mũkayo wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno, ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Nona rĩtwa rĩakwa rĩ Bibilia-inĩ. Nĩ ũĩ andũ aya nĩ nding'ũri gũgũkĩra, mena hinya mũingĩ mũno. He rwĩmbo twainaga, ithuĩ arabu twarũinaga rĩrĩa kabara kambĩrĩria, rĩngĩ hihi handũ mũrĩ, onokorwo rĩngĩ nĩ kanitha-inĩ na kana nĩ handũ kĩharo kana kanitha-inĩ, we ndũgatinde ũkĩaria, tikũheage ũhoro na thimo, nawe ũgathimũra na ndikwĩrĩte ũthimũre. Rĩngĩ na rĩngĩ rĩtwĩ kanitha-inĩ, rĩngĩ nĩ kwambĩrĩria kaũndũ, rĩngĩ nĩ twambĩrĩria gũcindana mwena na mwena ũyũ tũgakĩnyita 6. Ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici, tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwana wa Ngai. Gũtamũranwo andũ marore na hamwe. Amen. Rĩtwa nding'ũri rĩkoragwo Bibilia-inĩ, ndũkanathake narĩo. Ona rĩtwa gĩthirĩ, no gĩthirĩ rĩminaga irĩma. Rĩminaga irĩma. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria mũkayo wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno, ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. By the way, we wĩ mũgeni gũkũ, ĩtĩkĩrai andũ a Ngai, ĩtĩkĩrai atĩrĩrĩ, mũrĩ ageni gũkũ nĩ gũka mũkaga, andũ arĩa nĩ mabiũ biũ, maroima Nairobi magathiĩ gĩcagi-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja magoka Kenya. Ĩtĩkĩrai atĩrĩrĩ, na tũiguanĩre na inyuĩ, mũrĩ ageni gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo mathingatanĩte nawe, moĩ marima marĩa ũtarĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka na ũtangĩhota kweherera. Bwana asifiwe sana. Ici nding'ũri ithingatanĩte nawe biũ, na nding'ũri ciĩhaha cia kwaria na irumi. Rĩu we nĩ ũrahikirio nĩ mũthũngũ, ũronirio twĩtĩĩre, ũtanathiĩ-rĩ, ndũrĩ ũndũ ũtekaga mũciĩ ũyũ. Wagũraga mũrati na gĩkombe, ũkagũra ewe ĩngĩ ya mĩcuba, ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Nĩ gũtũngana na nding'ũri ici na igũthingatana nawe biũ. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũkomire? Ekwenda mũndũ ambe akunde tũmaĩ. Maya maĩ DJ nĩ ma biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana kũhiũha me mahiũ mũno. Nding'ũri ici nĩ wacimenya? Ndiũĩ kana nĩ wacimenya. Ciũĩ kwaria. Ona nĩ gũkora kĩbratha gĩaku kĩnding'ũri gĩa kwaria. Nengera ũranengera niĩ nganyue. Kota ũkĩhonokete wĩ wiki we. We kota honokete wĩ wiki we. Ona gĩkazi nĩ gĩaku. Ũkorio rĩu mwahonoka-rĩ, andũ mating'araga, ndũnyuaga maĩ rĩu we. Sister, wenda kũndakaria nĩkĩ? Ũgakĩmwĩra tiga kũrakara, nĩkwenda ndĩite. Ciĩkũ mũndũ icio nding'ũri cia maũndũ, na rĩu twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ angiire mũno, ona tarĩ mbeca cigana egũthiĩ kũnyua karikari. Engera cia maitho we. Ai, ndũrĩ kĩndũ, na nĩkĩ ũrekaga na kũu? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũrekaga na kũu? Ũrathiĩte gũthũkũmĩra nding'ũri ici?
andũ megũthingatana nawe no menye nĩ nding'ũri cia maũndũ ma thĩ gũgũkĩra na mĩario mĩrũrũ nĩ ũkũrumwo we nĩ ũkwĩrwo cine Jesse Kĩni atigana tata ndarutaga tata ndangĩruta tata nĩ mũhonoku kahonokete agakĩga ithuĩ tũkĩnyuaga megũkorwo mathingatanĩte nawe mũthenya Barigici. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. We nowe ũkũruta ona ndegũkũruta. Nding'ũri ĩno ĩgũthingatana nawe nĩ ta ũrĩa thingatanaga nawe na taithi na gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia wifi cia internet, committed internet. Yes, ugakora nding'ũri ĩngĩ harĩa tata wanyu ũgwetereire ni ũiyaga iratũ ciaku rĩrĩa wakinya arenda gwethana nawe kiugo-inĩ harĩa ũrĩ arenda gwethana na gacuka gaku kana kanya ga scarf tuindo tuingĩ nĩ tuiyagwo tuindo tunini mũno ga scarf nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhoya tha kũrĩ mũndũ ũngĩkũiya macicio ma gwĩkĩra kũrĩ mũndũ ũngĩkũiya tuindo tũu aya nao mathingatanĩte nawe ti nĩgetha makanyue nĩgetha mohe ũtonga waku na mohe thabarĩ ciaku ũgakoraga thabarĩ ciaku nĩ ciaritũhio gĩcoka tondũ nding'ũri ici Bwana asifiwe sana umenye nĩ nding'ũri gũgũkĩra we wonete manding'ũri ũtukũ we nding'ũri nĩ igũka gũkuona na ciũke gũkũgeithia amen no megũtigĩrĩra nĩ wamahe kĩndũ kwaja tata ũcio wanyu wa mũrĩmo kana kazi niyo yaku ya mwena wana kĩanda harĩa mũgũnda-inĩ harĩa mũembe-inĩ no nginya atigĩrĩre nĩ akua kĩndũ gĩaku ucio nake arenda kuoha indo ciaku nding'ũri nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na we nĩwe ũĩ nding'ũri yaku ĩrĩa ĩkũgiaga maiyaga makaiya nginya passport maiyaga makaiya nginya nguo ĩrĩa ũraroka gwĩkĩra ũkĩroka kũinũka maiyaga makaiya bagi ici nding'ũri na tikuga atĩ ndĩrario rĩu atĩ nĩ ũndũ wa Christmas kana nĩ ũndũ wake ona rĩrĩa rĩngĩ ũgũka menyerera nding'ũri ici tondũ ithingatanaga nawe na maandĩko maroigwo menye nĩ nding'ũri gũgũkĩra nding'ũri nĩ kuga mũndũ karaũ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndiũĩ kana nĩ mwamona andũ aya ndiũĩ kana nĩ kũigĩra ndĩraigĩrĩra njamba ici cigwĩtwo nding'ũri ici nding'ũri nĩ tũkaga tũmĩtumia tũrogi tũcũcũ tũrogi ũmũnengere 50 thiĩ gathikwo kũrĩa kĩanda mĩtĩ-inĩ ĩthugumĩirwo ĩrutĩirwo magongona moru na ndamwĩrĩire kũmũruta ũhoro wa mbeca ciohagwo atĩa nĩgetha ũkamenyagĩrĩra nding'ũri ici nĩndĩrathekirio ira mũno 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 na ndĩrathekereire mũtungatĩri ũcio mũno anjĩrĩte atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya akiumire kũhunjia we agĩgĩtara sadaka yake nĩanjĩraga nĩ ndĩmũrutĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno ũrĩa atara sadaka yake gũgĩũka mũndũ wa kuma kwao mũtumia akĩmwĩra niĩ rĩ niĩ nĩ ngũĩ wa ng'ania ona reke nĩ akĩmũmenyaga ui mwana wakwa nyongerera igana ngĩinũke erĩgĩtie kanitha hau atĩ rĩrĩa mũnengerire igana oima athiĩ na ndarĩ ũndũ angĩmũkinyĩra akĩmenya nĩ njĩhirie tondũ nĩ nengeranire mbeca cia andũ a Ngai niĩ ndiheanaga sadaka ndũngĩũka kanitha atĩ hau ũnjĩre atĩ ngũhe tigiti ngũhe niĩ ti niĩ ngũkũrehete timaikagia ritho mũndũ agetigĩra kuga tigiti agĩthi kuga nĩ Ngai ũkũndũmĩte
wero atia kanitha nĩ ũgũkũra Ngai nĩ akũririkanĩte ciĩtagwo nding'ũri cia divine. Bwana asifiwe sana. Mutungatĩri ũcio nĩndĩramuthekeire mũno tondũ nĩ mũrata wakwa arakĩhe rũgano na aranjĩra we nĩwe watũmire kanitha ũgacoka raini. Hĩndĩ wokire ũgĩita maguta guothe njatha-inĩ ũkĩerũhia kĩgongona ũkiuga igongona rĩu rĩtahĩke andũ arĩa matagĩrĩire kĩgongona-inĩ na arĩa magĩrĩire na arĩa mena igongona ciao mamũkĩre maguta atĩ atahirie maguta ũguo thĩ. Agĩthiĩ akiuga niĩ na kĩra Ngai ciugo iria mwĩrire ũndũ ũcio ũgakĩgocerwo Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ici nding'ũri nĩ ciũkaga na ciethanaga na kanyamu gaku ona nĩ ciethaga kĩndũ gĩaku kĩrĩa wendete. Nĩ ciethaga ũhoro wa tũindo twaku tũrĩa wendete na kĩndũ kĩrĩa ũrahũthĩra mũno. No moe macicio methwo mage na wĩtĩkie nĩ arogi thutha thikũ 4 makoneka. Thutha thikũ 3 makoneka. Gacuka tũtũ mwĩohaga ũguo tumia ta twĩho mutumia kwareheirwo nĩ Wanjoya twa gwĩkĩra ũguo Josephine Wanjoya. Bwana asifiwe sana na Gertrude Priscilla tu gagoka gakoyo ai ndũngĩũka na wage kũhe kĩndũ gakũheana nĩ kega no menya kũrĩa ũraheana na gakũiyũ ũgũgetha thikũ ayaka kanyamu gako ndirakona gakaga thikũ 2-3 ithire gacoke koneke handũ gathinĩkĩrĩtwo handũ gekuoneka. Ona no ugakore hau rungu rwa metha urigagwo atĩrĩ karario ha turakahĩtũkaga haha gacuka gaka. Amen. Andũ a Ngai nĩ tũranyita kana nĩ tũkomire. Bwana asifiwe sana. Toni ndorete kũrĩkia. Nĩ wega gũkũhingũra maitho. Haya. Ngai agũteithũre harĩ arĩa mathingatanaga nawe. Rĩrĩa wakinya mũciĩ ona rĩrĩa wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ andũ thiaga kũhe kĩoneki gĩaku. Andũ marĩ mabũrũri ma nanja mũikara nao. Kwa jamaa mwĩtaga ma roommate. Niĩ rĩ hayayaya ndagĩkwĩra toiga Ngai gũka. Ũgakiuga Ngai gũka. Nĩ ndĩrakĩire mami nyũmba ĩkĩ ndũgaka rĩngĩ. Ndũgaka tondũ werire mũndũ wohaga. Ngai arokweheranĩria naye mathingatanaga nawe. Ukagura ngari ugathii ukamionia mundu rucie gathuka injini. Ngai arogutigithukania na andu mathingatanaga nawe turi mambura-ini maya magukenia thĩ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu Ngai nĩ egũgĩthikĩrĩria mũkayo waku wona waikara wĩiguĩte. Ngai ndagũkaĩra ngiumagara ndigithũkania na nding'ũri ciothe, ndigithũkania na andũ aya mathingatanaga nani na indo ciakwa iria ndĩ nacio ciothe ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Gatũrũme. Ndacitheria na ndaciamũra na hinya wa igũrũ. Kĩrĩa gĩkũra itekũmenya na kĩrĩa gĩkũiywo kũrĩa gĩgũtwarwo gũtirĩ wĩra gĩkũruta. Tondũ ndũ mageragia gũkũhinyĩrĩria guoko kuorio na guoko kuomotho. Makoragwo makũnyitĩte kũgũrũ kuorio na kũgũrũ kuomotho. Iratũ nĩ irĩ hinya wacio mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na iratũ njũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Wĩ mũtungatĩri menyerera kĩratũ gĩaku. Menyerera nguo ciaku icio wĩhumbaga. Amen. Wĩ mũndũ wa Ngai taguo. Nĩ mwanyita andũ a Mwathani. Tukinyie hau. Ni no ndũmĩrĩri ĩno ngwenda kũmũrehera thĩinĩ wa Thaburi 142 tondũ nĩyo Roho wa Ngai athingata mũno njoke ndĩmĩarie. Haya, tathikĩrĩria ũigue. We nĩwe ũngĩhota kwĩyohora. We nĩwe ũngĩhota kwĩruta maũndũ-inĩ macio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu ũhũragĩre thimũ njĩra Bishop. Ni mada ndathikatwo nginya ndagũra njohi mathandũkũ merĩ rĩu ndĩrenda ũhoere kũhera. Ona mbeca icio nĩ ndĩrenda tiga nĩwe ũkũhota kwĩruta. Yaku reke ĩkorwo arĩ. Simama imara.
saya kureke akorwo arisha na reke andu magukũrana ta muhonoki na ta mundu wa Ngai. Tereke tuthome kamũraini ka mũgwanja ũigue. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ ngicokerie rĩtwa rĩaku ngatho. Andũ arĩa athingu nĩ magathiũrũrũkĩria tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Reke ngoro yaku ĩrutwo kĩoho-inĩ, ndĩkarutwo kiugo-inĩ kĩa arĩa athingu. Tondũ andũ aya athingu nĩ magũthiũrũrũkĩirie na nĩ marenda kuona tata wa mũrĩmo nĩ arokire na nĩguo mũhoi ahoyaga akĩrĩraga. Na tũramwĩrire tũgũrĩre njohi mathandũkũ mena akiuga sawa, na to niĩ ndirakĩnyua ndĩ mũhonoku. Wĩrute kĩoho-inĩ tondũ wĩ ngurubu-inĩ ya andũ arĩa athingu, wĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai, wĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. We nĩwe ũbatiĩ kũmahunjĩrio mere ĩyo mũranjĩtia ndikũgũra. Na nĩmegũkũhe maandĩko ĩno akĩrĩo yagarũrĩirwo kũrĩa kana ya Galili. Megũcambĩrĩria Ngai waku, megũthũkĩrĩria Ngai ũrĩa wendete. Na makwĩre tũtiroima haha anti ũtacinĩte kĩni, mekĩrĩre maĩ gĩkombe ũmarathimĩre ũmere manyue, na mere mũng'aro ũcio ũrong'arũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na mwĩke wega. Ariũ na arĩ ithe witũ, ruta ngoro yaku kĩoho-inĩ, tiga kwĩikia cioho-inĩ ũkĩonaga. Ruta ũhonokio waku kĩoho-inĩ, ruta ũthingu waku kĩoho-inĩ. Amen. Ruta ngoro yaku kĩoho-inĩ, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, Paulo akĩra kanitha wa Korinitho, tigagai tondũ nao matukanĩte. Kanitha wa Korinitho ngwĩraga nĩ kanitha ũmwe wa marĩa marĩ kĩrĩa hanini watukanĩte, kĩmeraria ithe witũ, tigagai gũikara mũrigĩtwo nĩ tate, tigagai gũikara mwĩohanĩtie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tari icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Tondũ arĩa magocithagia kĩgoco matua kũgoca magocaga roho wa Ngai akaharũrũka, no mathiĩ gũikarania magaikarania na andũ arĩa mataruĩte. No horo wa kũgimara kĩroho nĩ tũkũwaria, tondũ ndaiguire ũhoro ũcio ũgĩchallenge mũno. Niĩ nĩ ngwambũra mĩtego yothe mwambĩte rĩ ya kũgeria gũcenjia andũ aya Ngai meciria na kũgarũra kiugo rĩ, ndigwĩtĩkĩra. Ti kũndũ mũngĩndoria, nĩ kũrĩ ũngĩndoria rĩu we. Bwana asifiwe sana. Ngwarĩrĩria igũrũ rĩrĩ rĩrĩa gwĩ gĩkeno na rĩrĩa kũrĩ kĩeha, na ngũbundithie maandĩko, tiga kũgarũra kiugo kĩa Ngai igũrũ atĩ anga nĩ ũreka atĩa. Na no script yewe mwe tu ũĩ, na ndigoka kwagiu nawe gwaku na ndũgoka gũkũ ngwarĩria screen-inĩ ĩno Ngai ahete. Wenda kũigua igwe, tũtigakaranĩria na mũndũ ũhoro ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruta ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa mũthemba wothe. Bwana asifiwe sana. Ruta ngoro yaku cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Niwe ũkũruta ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya, niwe ũkũruta ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa njohi, niwe ũkũruta ngoro yaku kĩoho-inĩ gĩa kwenda gũkenia andũ a family, ndĩrenda marakare, no menya ndĩna ndagĩka nyinyi ndĩ gũkũ thikũ 30 na niĩ ndingĩenda nyume gũkũ na kĩrumi kĩa mũndũ. Ũrenda kĩrathimo nginya kĩa rebi, ĩkawe wĩ tata ũhana atĩa we, kawe wĩ sister ũhana atĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrenda kĩrathimo nginya kĩa mũndũ mũrĩu nĩgetha kũrathime. Mere manyue Jesũ na maiganwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ningĩ mũhoera mũmenyerere ithandũkũ rĩa maathani, mũmenyerere ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma, mũmenyerere kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete, mũmenyerere ũthamaki ũrĩa tũrarĩrĩria, na tũrute ngoro citũ cioho-inĩ nĩgetha tũhote gũcokeria Ngai witũ ngatho atĩ nĩ ndahotire kũruta ngoro yakwa mĩtego-inĩ ndategeirwo, nĩ ndahotire kũruta ngoro yakwa cioho-inĩ ndohetwo, nĩ ndahotire kũruta ngoro yakwa cioho-inĩ na ihumo-inĩ ciakwa,
Ngai uyu arokuririkana na mundu wendete ungi ni ataraga mundu mwathani arogocwo muno ta njirai atiriri kihunjio kiu ni kiiganite andu marute sadaka oyo Ngai amurathime na mwike wega na Ngai witu amuririkane maundu-ini mothe na tha cia Ngai iromurũwĩrĩra iromukinyĩrĩra muri kuria muri na Ngai witu amuhotanĩre maundu-ini mothe na mutikae kuriganirwo muriete muriete ni ndona ni hari Ngai ni kiagiriire kurutirwo sadaka ndona Grace Roman ni igatirire ni kiagiriire mutungatiri Bwana asifiwe na he mundu uranjirire undu anjira kihunjio kiria hunjagio githekaga ukoragwo ari unabii ndamwira riu ri ni ndingihota guikara ndi serious ati niweke sura ya kasi alafu nilie nitoe makamasi huku ndivyo watu waamini. Haleluya. O mundu ari njira yake ya kudeliver message nayo ajira etigira kihunjio kiria ndirahunjia ngithekaga icio ni cihunjiria etigirite muno thiini wa thi. Bwana asifiwe sana na ndakimwira no wega tondu no ugurio Ngai akuhete nawe na niguo koragwo ari undu uria serious muno no niguo uhuthagia muno riu andu aka makona ngona ti undu no atiuthia gwika undu ucio brother ndukigurira gathigara ukaigua asa brother asa no kihunjio kirari kihuthu. Bwana asifiwe sana na nikio gituraga gicirithagia mundu tariu kamucuba kau ugukuire iwa cousin ni gucirithia. Amen. Bwana asifiwe sana tondu guo niguo kuri na Ngai amurathime na mundu wendete mundu ni amutaraga andu mahofanagirio riria meikeno-ini tareke ngwire ndurona kindu kiega taraha na ndona kindu kiuru taraha riria mwira haini mutikoragwo Ngai-ini thu ni bangaga ariu na ari ithe witu no ni unabii ndirarekereria thu nyingi ona riria andu manomokerwo matura-ini momokagirwo riria andu methi guku oi Ngai tuiguirire tha no tuhithe riria andu manaitwo thakame na makagerwo ngero thiini wa bururi-ini wa Kenya momokagirwo riria mahurukite na rikorwo wataukwo no rugame watu gutwika mundurume utwike mundurumeki riria ruo rwanagia na rwanambiriria ruthiriria tiembagiriria mweri wena ambagiriria mweri uyu. Haleluya. Aremiguai kana muikare igurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite oko ima iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Bwana asifiwe sana. Riu niguo kiri nao magitikagia maithori mamira ngasifu nyingi ni nditikiirie gikeno tondu ndiroigwa uria ndumitwo na ndiroigwa uria njiritwo alafu ni ndumiriri itari no hinga irathomwo kuma kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo wenda kurora riu guthii uthome Thaburi 142 we wiki na ni ukuigua uthome kahora na ndugakona ihenya. Bwana asifiwe sana na Ngai amurathime na ndimwendete ni tondu wa mwathani na ndingitira mundu mauthi na ndigucenjia uria ndi. Haleluya. Nguikara uria Ngai witu arenda no muririkane wona Ayubu akiumagara riria ciana ciake iraria na iranyua gathie keheri-ini hari undu akoragwo nete mundu ucio wa Ngai ati onathia akaruta igongona akera Ngai andu mahota gukuruma na ngoro mahota gukorwo ni maririe ciugo cio turika ni athukurire maragia ciugo cio turika cia Ngai matekumenya no warunga mundu akarungika andu aya riu ni maritie maundu. Bwana asifiwe sana. Ni ndiramwira muikare mweiguite na muikare mumenyereire ngui yake hikanio na mutigathii keno-ini thwe muhofanirie mutigathii keno-ini mukorore muikeno-ini murite riria mwi nguku-ini riria mwi choma-ini riria niguo mukohofanirio ni Saitani. Saitani ni thonjoru amuona mwi
Life Saitani nĩ thũ njũru amũigua mũingate biũ. Ngai witũ mũrathime na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ngũhoya na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ona arĩa maruta sadaka no ngũhoya nao, ona arĩa matanaruta na haleluya. Gĩai na ũũgĩ mũtikanatahwo. Thigũkũ-inĩ na to ĩno ĩngĩ ĩroka na 2024 mũmenyerere maathani ma Ngai. Mũmenyerere mũno maathani ma Ngai. Nĩ ngũhoya na inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Mathĩna maingĩ manoneka matũũra-inĩ, manoneka bũrũri-inĩ, monekaga ihinda rĩrĩ. Atĩ ithuĩ tũrathiĩte thigũkũ tũtinahota gũcoka. Tũrahingĩrĩrio nĩ violence, tũrahingĩrĩrio nĩ mĩgomo, tũrahingĩrĩrio nĩ ũndũ mũna. Haleluya. Kũragĩire na mĩcemanio ihinda-inĩ rĩa mambura. Tondũ kũramenyeka andũ acio othe nĩ macokanĩrĩire. Haleluya. Tũrahobanĩrio. Rĩu na tũretha ũrĩa tũkũgĩra andũ aitũ na ndege, ũrĩa tũkũgĩra andũ aitũ na mũgithi, ũrĩa tũkũgĩra andũ aitũ na ngari irĩ hinya, ngari irĩ mĩtũkĩ. Saitani nĩ kĩrobo. Nĩ oigire Saitani nĩ kĩroboto. Saitani ti kĩroboto. Saitani nĩ mũnene gwĩthuya. Bwana asifiwe sana. No nĩ kĩmundu kĩnene gĩtarĩ ũndũ kĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Haya, andũ a Ngai nĩ ndona no mũrakĩrutanĩria gũkĩhotha. Ngũrora mũthĩ nĩ amahotha. Mũthĩ nĩ ngũmwĩra. Ndona Robert Maina Mathenge, nĩ ndona Grace Roman, Ellen Musene no ngũmuonete. Kĩnyone. Ndiakaga andũ erĩ atatũ we. Ndionaga ingĩ no nyonaga andũ arĩa Ngai athurĩte na mbeca iria ndathime. Amen. Ũmũthĩ nĩ Christmas. Ndakĩona Anisia Njeru, Joseph Jeli, Jane Kafusho. Sio nĩ iganu. Bwana asifiwe sana. Na arĩa angĩ megũka thutha ũyũ nĩ ndamuona mũtikamake andũ a Ngai. Na Macharia ndakuona. Ngai amũrathime. Na Gladys Kanyi no ngũkuonete. Wainaina Anton, God bless you. Ngai rĩrĩ nĩ igongona rĩarutwo nĩ andũ aku. Igongona rĩtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tondũ twĩ gĩkeno-inĩ, twĩ mambura-inĩ, no tũhe ũũgĩ. Tũhe ũmenyo Mwathani, tondũ rĩrĩa andũ me gĩkeno-inĩ nĩguo matharĩkagĩrwo nĩ thũ. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku a kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ. Ndahitha arĩa marĩ akwa na arĩa marĩ a Reverend Rachel na arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Nĩo ndahitha. Arĩa marũagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ na mahoya na gũkĩnyitĩrĩra na mahoya na mbeca ciao, ndoiga mbeca ciao, we ũthamakaga mathamakĩre. Na tondũ nĩ mekũgĩa na ũira tũnua-inĩ twao, nĩ mekũmenya na nĩ megũtaũkwo Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndametĩria ũgitĩri. Ndametĩria kũnyitwo guoko nĩwe. Ona mathingatanwo nao nĩ nding'ũri cia mbara itiganĩte, Jehova mahotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩao. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Namo magongona maya mararuta nĩ kũrĩ magongona marutĩirwo thĩ ĩno tene mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nĩ ndamathia, na nĩ andũ mathingataga na makoima thutha.
Nditigithukanitie na mona ngatigithukania andu aya na magongona maya na nĩ marĩtaũkwo gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, ndamahitha ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmatigithũkanĩtie na ikeno ciothe cia thĩ, ngamatigithũkania na ũũru wothe wĩ mũhuro wa riũa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ruta ngoro ici kĩoho-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mĩtego ĩrĩa yothe mambĩirwo nĩ ndamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũigane andũ a Ngai. Indo ici mararuta thimo-inĩ ici, rĩrĩ nĩrĩo ndagarũra na ndatua igongona rĩa ũũru wothe ũharĩrĩirio thikũ ici. Na tondũ nĩ ũkuithagia andũ mũrigo, kuithia andũ mũrigo ũyũ wa mahoya, Jehova, nĩgetha andũ aku metaũkwo na memenye, na nĩgetha hinya waku ũkũrĩkane. Na tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkena mũno ũkeriganĩrwo na ũkaga gwĩtaũkwo, igongona rĩrĩ ndungata ici ciaruta, na rĩrĩa manaruta na rĩrĩa marutĩte na rĩrĩa makaruta, tondũ aya nĩ andũ aku na nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ, Ngai, arĩa mehokekaga marũĩrĩre, arĩa manyitagĩrĩra marũĩrĩre, arĩa marutaga wĩra waku na ngoro theru na meciria matheru marũĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũcirĩrwo mambura-inĩ maya, tondũ wĩ Ngai, mĩcemanio yothe ũnyonetie ĩbangĩtwo na ĩgũthio, nĩ ndagũtĩĩa. Nĩwe ndatũma mĩcemanio-inĩ ĩyo ũkorwo wĩ chairman. Ndagwĩta mĩcemanio-inĩ ĩyo ya ũũru na ya mbara, ĩthugundĩtwo na ĩharĩrĩirio, na ndagũtua chairman ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire ũtue cira guo. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ, ndahitha kanitha wa Theophilus Church moko-inĩ maku, na ndetĩkia nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ, na nĩwe ũgũtũhotithia, nĩwe ũgũtũhotanĩra, na nĩwe Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Andũ arĩa me ng'endo-inĩ mahũthĩrie ng'endo ciao, makinya na thayũ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ruta ngoro ciao cioho-inĩ, ruta ngoro ciao cioho-inĩ, na ndũkareke nding'ũri iria ithingatanĩte nao, Jehova, imatorie. Ici nding'ũri itirĩ na hinya cia mawaganu, nding'ũri cia mawaganu itiĩmatoria, no nding'ũri cia mawega maku na ũthingu waku nĩ igũtorania kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega gũkinyia hau, na Ngai witũ amũmenyerere mũno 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 mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩroigĩte kũngĩhotekeka no nyingĩre rũciũ tũkorwo na ũhoro wa mweri, rũciũ nĩ mweri 24, tũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ, onjarie tu kiugo, no kĩu nĩ gĩakwa, ũcio nĩ gĩthirĩ mũgatũngana nake, ũyũ oima Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ndĩmwĩraga kũrĩa njarĩirio nĩ Ngai, ni Ngai ndahete ũhoro wa rũciũ atangĩ confirm, no niĩ ngoro yakwa nĩ ndĩraigua ĩkĩenda, ngoro yakwa ngaigua nĩ ĩrenda mũno gũkahoya hamwe na inyuĩ rũciũ nginya gĩthaa gĩa thaa thita, na mweka ũguo twanyitanĩra hamwe mathaa marĩa ngaingĩra, bata nĩ tũkinyie thaa thita, no nyingĩre thaa 5:30 tũkinyie thaa thita. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũkũbanga na timu yakwa tũmatiĩkĩnjĩra ũrĩa ngwĩka, nĩ ngaingĩra, nĩ ndaiguithĩka ngaingĩra rũciũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you.
Bishop John Githiri. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV /church kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.